kanisani. Lakini naweza kuomba sana ukuje kwa kanisa yetu. Huko kanisani kwetu kuna miujiza mingi sana sana sana. Kama mimi sasa ile nilianza kwenda hiyo kanisa ni ya huyu evangelism anaitwa Kienjo. Ako na kanisa? Eh, evangelism Kienjo ako na kanisa. Sasa juzi alienda akaniombea mimi. Sasa ile nilirudi huko kwetu Olegirai, nikapata mbuzi yangu yote imesana. Hata ndume imesana. Hiyo kitu ilinishangaza sana. Sasa Alafu kushuka gari tu hivi alikuwa ameniambia nitaokota pesa. Nikaokota pesa chini. Miujiza. Yaani nakwambia huyo jamaa ako na miujiza. Juzi bibi yangu alikuwa ameenda, akaniambia bibi atarudi. Sikutanganyi, siku haikuisha, bibi akarudi. Mambo ya Masai siaminiangi. Si mimi ni Ole Kienjo, evangelist, evangelism Kienjo. Nakwambia anafanya miujiza. Huyo jamaa ako na Mungu ya ukweli. Huyo jamaa ako na Mungu. Na nakwambia sasa hii wewe najua uko na shida sana ya pesa ya kasi. Ni kama. Sasa unaona mimi sio Masai Yoshman. Mimi sasa ni Masai, hata sasa niko karibu kuendesha gari. Na umeokoka? Si ndio? Hii ya Kihejo. Sijui ka, eh? Hii unasema ya Kihejo ndio umeokoka? Si ndio? Wewe fanya hivi. Unajua siwezi kuambia hivi, huwezi jua utamu wa chakula kama hujaonja, ukweli? Fanya hivi. Twende hata kama ni saa hii. Twende huko, saa hii kuna service. Ukuje, akikuona tu hivi, ukiingia kwa kanisa hivi, anajua shida zako. Anajua majina yako, anaitwa unaitwa nani, umetoka wapi, unafanya nini, hiyo yote anajua. Ukiingia tu kwa kanisa hivi anajua. Sasa ufanye hivi, wewe acha kwenda huko unaenda. Twende kanisani saa hii kwa sababu iko safi, sikuja. Iko safi. Nakwambia wewe utabarikiwa. Kwanza wewe unaonekana unapenda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hey, ndeigua ngenete muno. Hama nĩtwa makwa arĩa matanjũĩ, ndĩrona twĩna ageni aingĩ, Ngai nĩatũrathimĩte. Kanitha itũ no ũrathiĩ na mbere gũtherema, tondũ ndĩrona kinya andũ rĩu, Ngai itũ nĩatũkĩte maũndũ manene. Nĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ ndĩ mũhonoki, na nĩ ndĩrathiĩ rũgendo na arĩa marathiĩ, na ona maga gũthiĩ ndigũthiĩ, tondũ thabarĩ ya andũ mũndũ ũmwe athiagĩra o gũtuka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ ngwamba kwa ihinda rĩrĩ gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ndĩrona twĩna acirika aingĩ. Ũmũthĩ nyina wa Mũkindũri, mũtungatĩri wa evangelism witũ nĩokire gũkũ. Geithia andũ ũguo. Hallelujah. Amen. Twĩna chairman, Mr. Chairman, geithania, geithia acirika aitũ. Mũrega ciana cia Ngai. Tũrega. Tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũriganĩirwo nĩ twendagwo tũkaumbũra Mwathani mũkamenya gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa Mwathani. Ole Mjodro. Yes. Unaweza fungua mkutano, toa ushuhuda kwa kifupi tu, alafu tuendelee. Vile Mungu amenifanyia. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina kwa wale hawanijui naitwa Ole Musonro Ruwerete, mtoto wa Kuruma kutoka pande ya Olegirai. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi niko na ushuhuda. Kutoka sasa ile mimi nilianza kukuja hii kanisa. Kanisa ekerera. Wewe uwe si nyamaza mtu akiongea na Naambia yeye angoje mimi iko kanisa. Kutoka sasa ile nilianza kukuja hii kanisa ya Evangelism Kienjo. Mungu amenifanyia mambo kubwa sana. Hata juzi juzi Evangelism Kienjo akasema hapa katikati ya hii watu wote kuna mtu ataokota pesa. Amen. Si watangaji, mimi niliokota pesa. Amen. Bwana asifiwe. Akasema kuna wakati jua ilikuwa imewaka sana, ng'ombe ilikuwa inakufa huko kwetu. Akasema, akaangalia hivi kwa watu akasema hapa kuna mtu ng'ombe yake inakufa. Na saa hii nimeongea uzima ndani ya hiyo ng'ombe. Nilienda huko kwetu nikapata mpaka mbuzi wamesana. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo mimi ninasema hii Evangelism Kienjo ni mtu ya Mungu ya ukweli, ya ukweli, ya ukweli kabisa. Juzi, juzi hata kuna jamaa yangu ingine sasa ako huko Mombasa aliendea gari. Alikuwa tu hapa. Evangelism Kienjo alimwangalia tu hivi, akamuita jina yake, akamwambia mashida yake yote na akamwambia Mungu atabariki yeye na gari. Saa hii ako Mombasa anakuja hivi na gari. Makofi. Kwa hivyo nitasema hivi, Evangelism Kienjo ni mtu ya Mungu. Na tafadhali hata sasa ile umeenda na huko nje usiende kuongea maneno yake kwa sababu yeye anaonaga mtu hata akiwa na huko. Ukiwa huko ukiongea maneno yake yeye anajua. Kwa sababu hii Evangelism Kienjo si mtu hivi hivi tu. Hii ni kama Mungu. Hii ni kama Mungu. Inajua kabisa. Kwa hivyo mimi nasema tukae tu hivi tuongojee yeye ndio akuje atusaidie na mashida yetu. Si mlikuja hapa saa 11 asubuhi? Si mnataka kwenda nyumbani mkiwa mmebarikiwa? Tuendelee kumngoja. Asanteni. Bwana asifiwe. Nĩ wega, nĩ wega bwana Ole Msondoro kwa ushuhuda wako. No rĩu reke ndĩkĩmwe matangatho manini. Nĩ twaria na evangelism na atuĩka nĩohekire. Sasa nauliza, nimefika kanisa mbele ya kila mtu na pesa ya juice bana, hujanipatia na venye nilitoa ushuhuda. Si hata jana jana tulikugoja kanisani na hukukuja. Hata sasa mimi nimeingia kanisa mbele ya kila mtu. Hata nimeingiza watu wawili kwa kanisa saa hii, saa hii. Kwa hivyo, oh, mnakuja na familia. Haya, ujue leo hiyo hiyo pesa ya leo ni yangu. Sawa sawa. Atiriri, we ndona ngũkũrĩtie ũgereria. Nani rĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngũcererwo nĩkĩo ndarekera. O tũgũkue. We wĩ thawathawa? Wĩ thawathawa? Ĩĩ niĩ ndĩ sawa. Tondũ ndaigua na kanitha kũrĩ andũ makinyĩte, kũrĩ andũ maigana na twahota kũhĩngĩcwo mũno nĩ ũndũ wa gĩthaki. Rĩu nĩ ndũ ĩno. Nĩ ibuku rĩa kĩhunjio rĩrĩa andũ magũthomerwo makĩhunjĩrio. Bible. Rĩu ĩno nĩ Bible. Nĩ ibuku rĩa kĩhunjio nawe kaĩ ũrĩrita nawe. Bible. Ĩno rĩu nĩyo mũreta Bible ĩno. Ĩno. Bata nĩ andũ mahunjĩrio. Bata nĩ ibuku nĩ andũ mahunjĩrio. Mwenda atĩa tutume nĩ ũndũ wa andũ kũrĩa. Nĩmakinyire rĩu. Nĩmakinyire. Mwena wakwa rĩ, kũrĩ na gĩthĩna. We mũkindũri, ta nyita cabici cia ngari. Nyita cabici. Nĩkaregaga? Kamũrango rĩkarekia No ĩno nĩ kwendĩ gakoragwo na gĩthĩna. Kwendĩ gakoragwo kena kĩrĩa. Gwĩka atĩrĩ karĩkĩrwo mũrango. Nĩgekwenda. Tondũ kanitha nĩ Ona ona mũno nĩ gathĩgĩi. Kanitha nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ. Mũno nĩ gathĩgĩi. Nĩ ũrĩgĩa. Nĩ ũrĩgĩa na kangĩ kamũtoka kangĩ. Ũkũhihinya. Ũtakũke. Tindĩka tindĩka tindĩka. Sawa. Tirĩ mũndũ ũngĩiya kĩndũ. Hau rĩ. Tirĩ mũndũ ũngĩiya kĩndũ hau. Ningĩ nĩ ũndũ wa itha wa kanitha. Tawa tawa mũkindũri. Ta thiĩ ũcomore ngirobu ĩyo. Ndũgatinda ũgĩthiĩ na thĩinĩ. Ndangĩcomore ndĩngĩcomore kana ĩkũgũcina. Comora mĩcomore ndĩrĩ thĩna. Ndingĩhota gũcomora. Nĩ tũgũtũma ũrĩa reke tũtũme rĩrĩ. Ũyũ mwanake wa yuthi athiĩ acomore ngirobu ĩyo. Ĩho rĩo rĩmwe. Na wathake. Gĩthaa rĩ gĩthaa no gĩthiangu. Mũrĩega kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ mũthenya mũnene na tuge Ngai nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ twagomana haha ningĩ mũthenya kĩ mũthenya ũngĩ ũrakĩona ĩno nayo mbura nĩ ĩtũtungĩirie rĩu rĩ niĩ ona ndigũte mahinda. Evangelism arĩ handũ harĩkũ? Ithe mũtikĩũĩ ũyũ nĩ mũthamaki. Twaheirwo nĩ Ngai ũguo tũhũ. Nĩ ahũrĩrwo karũhĩ. Karibu evangelism. Twarithia. Tumukaribishe, tumukaribishe. Kai Tumusufue Bwana. Tumusufue Bwana. Arĩa moka kanitha ũyũ marĩ ageni ngwĩciria nĩ merĩtwo marĩtwa ma evangelism. Evangelism nĩmo marĩtwa makwa. Evangelism Kĩhenjo Deacon Deacon Cardinal Pope Professor of Prophetic Idea. Amen. Kanitha ũyũ nĩ mũĩ ya nĩ mũĩ kanitha ũhoro wa kanitha ũyũ and marvelous. Nĩ ngũriganĩrwo nĩ tũrĩngĩra kwa marvelous miracle action packed Schwarzenegger. Niĩ. Amen. Amen. Marĩtwa makwa tondũ rĩu ingĩthiĩ kũhunjia thĩ cia nja rĩu nĩ marĩtaga marĩtwa kũringana na kwao nĩ manjũĩ koguo njũĩ o nĩ worldwide worldwide the whole world international preaching power of the praying mantis of the of the Chinese. Amen. Amen. Yeah. Amen. Yeah, Chinese miracle eucalyptus. Eucalyptus nĩguo manjũĩ marĩtwa ma kanitha ũyũ witũ nĩguo ndĩwanjĩrĩrie ndĩwanjĩ ndumĩte gũkũ kĩhumo ĩĩ yumĩte southern Venezuela, Sudan, of course Costa Rica, Netherlands and Baba Dogo. Amen. Yeah. Yeah, nĩ mwariĩ na ĩtagwo ka Church of Vuvuzela. Amen. Vuvuzela Vuvuzela krrr haywire. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ya, nä njä kä te maå ndå maingä må no arä a matoä na tarä u thaa ici nä ndaigua he kä å ndå kä ranjä ra å guo tå raria nawe he andå mangä ruta wä ira for example we må tumia we haha rå gama rå gama haha na å ke rå game haha ihenya ihenya rå gama haha må tumia å yå thikå ira na aruta wä ira ararä må ceke tauthi Wednesday nä Wednesday Ũguo nĩ ma. Wednesday arä må ceke tauthi Ũguo evangelism aroiga nĩ ma. ĩĩ Arĩa manjũĩ kũrĩa itha. Niĩ ndĩrahanaga cindano. ĩĩ Cindano. nake mwathani akehe kiugo gä a kå huhä ra Hallelujah. Kaĩ kũrĩ he mũndũ ũngĩenda gũtunguha guoko igũrũ we ngwĩciria no wende we ikara o ũguo ũyũ arakuire na maũndũ maroka wega coka harĩa thĩ coka harĩa thĩ Nĩongereka ndĩmahe ũira. ĩĩ marehe ihenya ihenya Niĩ o toguo mũhunjia aroiga. Evangelism. Ũguo evangelism aroiga. Zim zim. Niĩ ona nginya thĩna ũrĩa ndĩrarĩ naguo ũrarĩ mũingĩ gwakwa ũrakanaga ta mwaki. Na rĩu ona kũringana na ũguo hana rĩ no no ngĩona ndĩna thĩna ndĩ naguo niĩ. Gĩtigei ũguo ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania mũmenye Ngai nĩ wa ciama na mũhunjia ũyũ niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga. Thĩinĩ wa kiumia kĩmwe ndĩna ngari icio rora injara ithatũ ngari ndĩna kĩrori ndĩna pickup na personal ona personal nĩyo yandehe haha yathiĩ na ndereba tondũ nayo nĩ nake caitani nĩũĩ nake ndakenagĩra kũrĩa kũrathiĩ na mwathani aranjĩra he meri yaku iroka ĩgũka Hallelujah. Hallelujah. Meri meri iroka mũciĩ arĩa matoĩ mũtumia ũguo mũrona hana e hakuhĩ kũrathimwo na tũhĩ twĩrĩ Ndakwĩra. twa mĩaka ĩrĩ ĩrĩ Ime. na ngwenda ndĩmwĩre ũyũ last week Tuesday nĩ arĩtwo nĩ ndagĩtarĩ na akĩgĩa mwana no niĩ kĩũndũ kĩroka ndĩraheo hinya hua agĩũka ngĩmwĩra amũkĩra ding ding ũngiuga atĩ ũhoro wa mũtungatĩri evangelism No njugire arathimwo mũno. Yes. Tondũ nĩ Ngai ũmũteithĩtie. Kwanja hau. Nĩgetha nani akahoera na nĩ ngatuĩka wa kũgĩa ũrathimwo mũno. Hena ũndũ ũngĩ ngwendaga kũmwĩra he kĩũndũ tũgwĩka he mũndũ ũrarĩ na problem na ndaikia ritho ũguo nĩndĩrona he mũndũ wĩ harĩa he mũndũ harĩa arenda gũkũra na ndarenda e hau gatagatĩ-inĩ na nĩ kũratuĩka angĩkorwo wĩna thĩna ta ũcio ũke haha mbere he mũndũ wĩ haha warĩ na guoko na agĩtinio nĩ mĩkora akĩiya na atinio nĩ mĩkora akĩiya ndĩrenda oke haha na guoko kũu ndamũigĩra moko ũguo nĩ gũkũhona na rũgame haha rũgama haha we ũrĩa ndakuona wĩtagwo kĩmemia waiyaga ngui watemirwo guoko nĩ athuri erĩ mara na marakara maingĩ mũno ndakĩonio guoko nĩ kume ndukamakio na guoko gwaku coka haria thi oikare thi uthi na mbere gutungatira mwathani Ndaretĩkia nĩ gwake ndaretĩkia uthi na mbere gutungatira mwathani nĩ kĩama nĩ ciama Inainia. ĩkogua uga uga evangelism kĩhenjo atigĩtie Ngai na hani Evangelism kĩhenjo ĩ hakwa hana Ngai yo ikare thi maũndũ maũndũ marangĩka na nĩ mahoya manyu nĩ magegania ndĩrenda kiumia gĩkĩ kĩroka mũndũ ũkwenda buroti guoko igũrũ mũgoka na tĩri mũgoka na tĩri gĩkombe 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 na muoka na tĩri gĩkombe gĩkombe nĩ ngamũhoera No ũngĩenda ĩka ĩmwe ũkana tĩri irebe. Kũraringana na mũgũnda ũrĩa ũrenda. Ũngĩenda ĩka 10 ũkana tĩri pick up ĩmwe. Na pick up ĩyo woka nayo ndũgacoke nayo ũkũmĩneana he kanitha ĩrĩ ona tĩri ũcio we ũcoke. Ũtigĩre mũtungatĩri ngari ĩyo. Ũtige mũtungatĩri mũtungatĩri ngari ĩyo. Haya, ũcoke we ũrenda buroti no no hau gĩkombe-inĩ hau wekĩra tĩri ũikie ciringi kĩndũ reke tuge ndũkehinyĩrĩrie no nĩ 5,000 gũthiĩ na igũrũ. Ona no one buroti ya 5,000. Ũracoka ũrenda ngũhoere ũrenda ngũhoere ũikie ciringi 50 njoke ngũhoere ũgĩe buroti. Nĩ buroti ĩngĩ ũngĩona 50. Gũtirĩ. Yeah, nĩ buroti ĩrĩkũ ũngĩona 50. Gũtirĩ gũtirĩ gũtirĩ. Wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Kũmbũka, John Kũmbũka. Ka amba ũikare thĩ. Kwanyu nĩ kũ? Tũrĩ gũkũ mĩrĩma-inĩ. Nĩkĩĩ ndĩrona he kĩũndũ kĩranyonia atĩ ũngĩrĩa mũno makĩria nĩ ũhũhitaga? Makobi, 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 makobi. Ikara thĩ. Kaingĩ kaingĩ ũgĩikara thĩ nĩ ũiguaga ko. Ĩĩ nĩ njiguaga maya maru. Makobi kwa Bwana. Nĩ hinya ũrehetwo wa kũmanya maũndũ. Nĩkĩĩ kĩratũma nyonio ndaiki ũguo ngonio ta hihi wĩna ini? Wĩna ini? Makobi kwa Bwana. Ikara thĩ. Nĩonagio maũndũ evangelism. Kamũira maũndũ he maũndũ maku ndonio no nĩ ngũgũtarĩria thutha-inĩ. He mũndũ warĩ gũkũ ũthomaga gũkũ na nĩtehithanĩtie no nĩ ndĩronio hau kuma harĩa kĩambĩrĩria arĩ mũhorani ngeta mũru mũno. Newe. Aya. Ndĩrenda ũheana ũira waku no ũira waku nĩ waku wa mbere nĩ ngũheana. Ndaheana ũira waku ũrĩa harĩa mwathani agũkinyĩtie rĩu ũnjĩre. Na ona ngorwo to mwathani rĩu uge rĩu hakwa niĩ harĩa ngũgũkinyĩtie tondũ nĩ ta niĩ mũno. We nĩ warĩ mũici nĩ wahara ũrũngĩ wahũraga andũ ngeta barabara na harĩa Kĩmunyũ na nĩ ũragĩte andũ ana na ũkĩnyitwo na ũgĩcoka ũkiuma njera na wauma njera wauma njera warutirwo nĩ ũndũ wa thirikari gũkũiguĩra tha nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa yaku yagĩrire. Macũngĩrĩro gwathire atĩa? Wauma rĩu njera. Ndauma njera ndokire. Tondũ ndatunyangĩte ciana ona mbeca citũmĩtwo nduka-inĩ. Na ngacoka ona arebi ndamanyitaga mũno. Maga kũnyua manyua mathaa marĩa matagĩrĩire. Twacemania nao ndĩmataimĩte. Ndarũndaga na ngakĩbora. Njoke agatũbera tũnyua tũtiacokire kũndeithia. Na thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Rĩu thaa ici Tamũtiga. Nĩkĩ ngĩkũrora ũguo ndĩrona mũtungo handũ he kĩndũ ũhutanagio nakĩo kĩhana mbembe. Ĩĩ. Nĩ mũrahutanĩria hana mbembe. Rĩu ndatiga ũhoro wa ũici. Na ngĩingĩra kanitha ĩno ya evangelism ya Kĩhenjo. Ĩĩ. Nĩwahoeire. Ĩĩ. Na rĩu ũcoka ũkĩnyonia kwĩ cioneki ndĩronerwo nĩ mwathani. Ĩĩ. Rĩu nĩndambĩrĩirie kwendagia mbembe. Wendagia mbembe? Ĩĩ. Haleluya, haleluya. Nyonirie tene mũno. Wendagia mbembe kũ? Nyendagĩria Juja. Juja ha? Hau thoko thoko ya Juja. Ĩĩ. Ũkenderia rĩu cigana atĩa? Nĩnyendagia nyingĩ. Ona ndekera ndaigua he mũtumia mũcirika twathomana kanitha ĩmwe. He rori etĩtie. Ndĩrakomboraga tũ pick up na ngari ĩmwe ngakombora na igũrũ ĩkararĩra mũrigo mũgũnda. Rĩu mũtumia wakwa ngari ĩrĩa ĩgũkinya nĩyo ndĩkomboraga. Ĩĩ ngari ĩrarehwo nĩ mũtumia ũcio ũrenda ĩka. Ĩĩ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ũhoro ũcio niĩ nguonereirio. Ũhoro ũcio nguonereirio nĩ ũhoro wa ma na ũrĩ ũhoro wa ma nĩ ingĩenda andũ arĩa amwe mahũragwo ngeta. Nĩ ndĩronio he mũndũ wahũrĩtwo ngeta ũguo. Umĩra. Ciugo icio mũndũ ũcio agweta hau niĩ ndĩ wa mbere na mũndũ ũcio nyonaga ta ndonete sura yake handũ no ndiĩtĩkagia kuohera mũndũ Ngai arakwĩra nĩ ũndũ wa kanitha ya mũthuri. Niĩ nĩ ndagĩire na ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka na ngĩtuĩka wa kũmuohera. Ikara. Ũguo harĩa tũrĩ thaa ici nĩguo tũthikinya rĩu rĩngĩ nĩ ngwenda reke nyambe njarie ũhoro wa mũhothi. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahotha tũrakoragwo na kĩondo Na nä ndĩronaga kĩondo gĩoka kĩigĩrĩrwo haha andũ nĩ maraikia kĩondo no magaikia mbeca nini mũno. Na tũrabanga nĩ ndĩrarĩtie na ciarĩndĩ ciarĩndĩ rũgama. Andũ marĩhothagĩra ture nĩguo tũkona kĩrĩa waikia. Gĩkoneka kĩrĩa waikia. Tondũ kũrĩ andũ makuaga kanitha ũguo bua kanitha ti kĩndũ gĩa bua tũkona kĩrĩa waikia na nĩ ũhũthũ kĩrĩa waikia tũgagũcokeria tuona nĩ kĩndũ gĩtangĩteithia. Hallelujah. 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 Ĩĩ nĩ ũgũcokerio. Ĩĩ kanitha no muona ũguo tũratindĩka ndendaga ũrimũ ũguo wothe. Ikara thĩ cia. Ũhothe kĩndũ kĩa andũ. Mũkũngũgũ ndĩrenda ũtũhe kiugo. Rĩu rĩ rekei tũthiĩ na mbere na kiugo. Evangelism nĩ Ngai mũnene. Ta rĩu rĩ gũkũ nĩkuo gũgwĩtwo Scotland. Scotland. Nona ũikũrũkĩte ũguo rĩ ikũrũka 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 Denmark ũthiĩ nĩgetha ũkinye kĩ United Kingdom. Nĩ tondũ gũcoka Amen. Nĩ na ithũĩro. Aya hũndũka rĩu hũndũka tũgũthiĩ na rĩ tũgũthiĩ na irathĩro. Haha nĩho gũkora rĩ Liverpool. Wauma Liverpool rĩ kaikũrũka nĩgetha ũke haha Birmingham ũke rĩu gũkũ England. Hũrĩrai kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani.